Umuthi ndenda kwarĩrĩria topic ya ũngĩmenya atĩa mũtumia ũkwendete na ma atarĩ no hinga thĩinĩ wake. Ũngĩmenya atĩa mũndũ nĩ akwendete kũna. Nĩ andũ aingĩ maikarĩte ihiko-inĩ, ihiko citarĩ na wendo, ihiko citarĩ na thayũ. Maybe you ended up with the wrong person, ũgĩciragia nĩ mũndũ ũkwendete, no rĩngĩ mũndũ agĩũka kũrĩ we ndokire kũrĩ we tondũ nĩ akwendete wĩ mũndũrũme, okire kũrĩ we tondũ nĩonire wĩna kanyamũ kangĩoyo. So oka hau rĩngĩ nĩ tondũ wa fate ya mathĩna make, nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa mamũtindĩkĩte, akĩona mwĩgitio, we nawe ũgĩciria nĩ kwendwo wendetwo. Kumbe mũndũ ona gũtirĩ gũkwenda akwendete, okire nĩ tondũ nĩ aramenya oka harĩ we benefit iria ciothe arenda nĩ egũciona kuma kũrĩ we. Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ a lot of men me in the wrong relationships. No menye nĩ weyohire kwĩruta hakorwo he ũndũ mũritũ mũno, ũgekora wacemanirie na mũndũ mũkĩoyana nake mũkĩambia gũikarania nake, ona ingĩ nĩ mekĩte nginya mohiki. Na wambe ũmenye hĩndĩ ĩrĩa weka ũhiki ũndũ wa mbere nĩ kwĩyoha ũkoragwo ũkĩyoha, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ weka ũhiki ũyũ na ndũngĩhota gũtiga mũndũ ũyũ, nĩ hakoragwo he haritũ mũno. Ĩyo topic nĩyo ndĩrenda kũ introduce mũthenya wa ũmũthĩ. No ro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N, na nĩ mũkũnjohera ndindĩkĩtwo nĩ kahoma mũno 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 mũno, no Ngai no mwega, homa ndĩkũgiria tũthiĩ na mbere. Channel yakwa nĩ Tata wa Ngogoyo, ũngĩthiĩ kũrĩ wa YouTube search Tata wa Ngogoyo nĩ ũkũmuona, na ndĩna channel ĩngĩ ĩretwo Pendo TV. Pendo TV ndĩrarehe maũndũ na njĩra ya Gĩthweri, na no ngwĩhoe na njĩra ya gĩtĩo tu wĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ciakwa cierĩ. Ĩtĩkĩra kũlike, gũshare na gũsubscribe thĩinĩ wa channel icio cierĩ, nĩgetha at least ũhote gũsupport Tata wa Ngogoyo. Ĩyo nĩ support nene ĩrĩa mũngĩhota kũhe ya gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe. Na oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ wega kũhihinya gakengere, nĩgetha the moment da upload video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video ĩrĩa ndekĩra. Da upload video ĩgagũkinyĩra na ihenya, na ndĩmwĩraga support ĩrĩa nene mũngĩhota kũhe Tata wa Ngogoyo nĩ gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe na kũhihinya gakengere, nĩgetha ndekĩra video rĩ ũgakinyĩrwo nĩ ka notification bell atĩ Tata wa Ngogoyo nĩ ekĩra video njerũ. Na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ atĩ nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na niĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Reke tũingĩre topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũingĩre topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mekoraga in a wrong relationship, ũkarigwo ũgwĩka atĩ wahikirie mũtumia, na rĩngĩ wahikire the wrong partner. Na reke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ndĩ mũtumia. Atumia nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo mahithĩte, marĩa we ũtangĩhota kũmenya, na mũtumia no akuonie wendo ũgũrũke na nĩ aramenya kĩrĩa akinyĩrĩte. Wendo no ũkorwo ũtarĩ genuine, no we ũreciria nĩ wendo genuine, na wendo ũyũ ndũkoragwo ũrĩ genuine. He kĩrĩa akoragwo ekĩte akinyĩrĩte, na nĩkĩo ũrona ihiko nyingĩ cikĩharagana. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ waingĩrire thĩinĩ wa kĩhiko na mũndũ ũtangwendete, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa endaga. Point ya mbere ya kũmenya mũtumia ũtakwendete rĩ, mũtumia ũtakwendete ũndũ wa mbere ũtũraga ũmwĩtagia kame, ũtũraga ũmũbegaga akũhe kame, ndakoragwo na time ya gũkoma nawe, ndendaga. No ngĩtuĩria mũno mũtumia ũtakwendete ndendaga ũmũhute na ndendaga ũmũkuhĩrĩrie. Wambe ũmenye atĩ mũtumia ũtakwendete nginya gũkũhe ndangĩkũhe. Harĩ wenda mũrano ndĩkoragwo ĩrĩ an issue, ndangĩtĩkĩra gũkũhe ona nĩ egũkwĩra thiĩ ũkehang'ĩra na kũu nja, thiĩ ũkahũre umara na kũu nja, tondũ we ndarĩ na bata na kĩnawe. Mũtumia ũkwendete ona ndũmũhoyaga, ndũmwĩtagia, akoragwo are ready for you each and every time. Atĩ wamwĩra nĩ rũcinĩ nĩ kũgo, wamwĩra nĩ hwainĩ nĩ gũthiĩ, wamwĩra nĩ thaa cigana nĩ gũthiĩ. Mũndũ ũcio akoragwo are ready for you, na mũndũ ũcio akenaga hĩndĩ ĩrĩa mũrekana nake, nĩ tondũ wake, nĩ tondũ nĩ akwendete. Ela feelings ciaku na ti gwĩtua aretua. No maita maingĩ nĩ ũrona athuri aingĩ complaints anyitĩte nĩ atĩ we nĩ kũbegi, ndũraga bega mũtumia wakwa na nĩ andegire, mũtumia wakwa nĩ aregire maũndũ ma gwĩkana, mũtumia wakwa nĩ aregire ũhoro wa ndamũrano, atĩ ona hĩndĩ ndeka mũtumia wakwa ĩhanaga tarĩ raping, nĩ ta kũmũrepu ndaramũrepu, ndĩmũrutaga nguo kĩa hinya. Ũngĩona hĩndĩ ciothe mũtumia waku atĩ ndĩa mũronana nake kĩmwĩrĩ, nĩ kũmũforce ũmũforcaga, mũndũ ũcio ndakoragwo arĩ ready for you. Mũndũ ũcio ndakoragwo akwendete, tondũ mũndũ wendete ona ndwĩforcaga harĩ we, nĩwe ũkũheaga, agakwĩra ũmũthĩ nĩ ũreigua, ũmũthĩ nĩ ũreigua tokwenda, ndũmwĩringagĩrĩria, akoragwo arĩ ready gũkũhe. No rĩu ũkarigwo atĩrĩ, aya maraherithia athuri ũguo rĩ, hau no hakoragwo harĩ na wendo,
hau atikoro hena wendo reke nyambe njugi uguo ni tondu wa kindu kia in fact kiagirwo ni gukorwo kinyitithania andu muno niki ni ndamurano ni gwikana nikuo kwagirwo ni gukorwo ukikate gukinyitithania andu muno andu aria mahikanitie manyitithanagio ni gwikate manyitithanagio ni gwikana hindi mwekana ri it is like a covenant undu ucio ni ureaga wiguithanio no hindi ya moimana ri what do we expect wona moimana ri mukwambiria gwikate mukwambiria kuraihaniriria kwoguo quality ya mbere ya mutumia ukwendete ri ndumwiringagiriria niwe wihothaga kuriwe agakuhe erutire point yake ri hari mutumia ukwendete na mafiu na ngoro yake yothe ni amirutire akauga we niwe na niwe mundu ucio hindi ya murekana hindi ya ndamurano hindi ya muronana nake kimwiri mundu ucio ni a participateaga ukoraga atumia aingi mati participateaga hindi ya ndamurano ni muthuri warikia nikio giki ni ndakugira we wona wegiania nakio ri warikia ri eherera reke ndimwire uria ndimwiraga oro ringi guti hindi ndamurano ingikorwo injega inyuere mute ku participate riu wikoraga mundurume ni atigirwo wira egianirie nginya no ataganirwo muno agegenyure mutumia maguru nigetha etikire kumeka atia kumatagania tondu mutumia ndarenda mutumia ucio nda participateaga ukora mundurume no gathithino no gaceke araita ni tondu uria ekirete ni tondu uria egianirie ari wiki mutumia ku ona ndari mutumia areciria uhoro wa maundu mangi ni tondu wake ni tondu ndari na bata na mundu uyu ndari na bata na feelings ya mundu uyu ndarenda kumenya uria kuigwa mutumia emu yake ri nionekire arona kuma hari mundu uriku kuma hari mundu uyu yani ikahana ona aria magikorwo mari nja metagwo maraya ri reke huthire kiugo kiu ri ukona acio ri yani mutumia akaruta kiundu kiu akirehe nyumba ni tondu mumarani we utendaga kumenya urie kuigwa ndendaga kumenya we ukuigwa atia tondu hari na kiria ekite ati hari na kiria akinyirite riu ugakora maita maingi undu ucio ni wingirite kinya nyumba mutumia ati muthuri no egianire nigetha mutumia etikire gwikate etikire kumuhe na muthuri ndangienjoy gutire hindi ungienjoy undu uraringiria mundu uria ungi ndamurano enjoyagwo thiso enjoyagwo ni andu eri maiguithanirie ongikorwo weri ni uranyenda na ni ndirakwenda hau ni ukuhota kuenjoy wega na ni ukuhota kumikenerera no ongikorwo both parties mutireka ati mutiguithanirie ri mutingihota gwikate mutingihota kuenjoy muthuri athiaga tu hau erute bata wake so mutumia uria kwendete ri ni respondaga she responds hindi wathi kumuhuta ambiria kumuhutia kumwegeka nyondo kumwika atia kumuhutia ginya noe mutumia ucio ni respondaga ndaikaraga uguo tarufao ni akuonagia onake nake ni akuonagia onake na bata ni akuonagia onake ni arenda no ungikorwo na mutumia utarespondaga mutumia ucio ena gathina handu mutumia ucio ena kaundu akuhithiire ni akuhithiire white handu mutumia wendete muthuri wake mutumia wendete partner yake ni respondaga na ni akenaga muno hindi iria menake ucio ni mutumia wendete mundu wake na nyambe ndimwira gutie kindu kiruta mutumia angikumena angikuonia rukungu na athuri aingĩ arĩa manyandĩkagĩra message haha rĩ aingĩ monetio dust nĩ kũrigwo marigao nĩ ũrĩa mangĩka nĩ tondu wake nĩ methirimire mũtino na nyambe ndĩmwĩra nĩ mona mohiki ma mũtengeragio mũndũ agagũtengeria ihenya nĩ tũthi tũgekio hiki tũgĩe na certificate before you do that aba wecirie keri we mundurume before you do that aba wecirie aba umenye mundu ni wa muthemba uriku onokorwo mutumia no akuhithire white muhikanie nake asoke wahikanie nake mundu ucio ambiririe iundu uguo niguo atumia makorwo mana no akuhithire white no the moment mwahikanie nake ri akambiriria iundu ni wega ona before mutengerete wika uhiki ucio murenda gwikari ni wega ukorwo wamenya mundu uyu ri ni mundu wa muthemba uriku ni wega na gukorwo uthimite ginya ngejia marakara make akinyagia marakara ku arakara ni wega gukorwo umenyete maundu ta macio undu ungi wa mutumia ukwendete na manangoro yake fiu besa ticio ciagirio ni guka cia mbere wewe partner yake niwe wagirwo ni guka uri wa mbere maita maingi atumia ni makoragwo makumitie besa muno gukira partner yao na nikio wonaga maita maingi mutumia thiko hutio ni muthuri akamwira nie wona wa kuhe mbeca iria ndagwititie nie
ndigũkũhe, ũkerwo nĩko gaka ũgagacumĩkĩra no ndũngĩheo nĩ tondũ wa kĩ? Aigĩte mbeca mbere gũkĩra we. Mũtumia ũkwendete nĩwe ambaga kũiga mbere ya maũndũ maya mangĩ mothe, atĩ wĩna mbeca kana ũtarĩ na mbeca, you come first in my life. Atĩ we mũtinyitithanĩtio nake nĩ kĩndũ gĩtagwo mbeca, aca, mũnyitithanĩtio nake nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo. Rĩu wonaga mũthuri acabire agĩthiĩ gũthũkũma o kĩrĩa athũkũma eragwo igĩrĩra metha-inĩ, rehe kĩrĩa wauma gũthũkũma mũthenya wa ũmũthĩ. So ũkona andũ acio rĩ matinyitithanĩtio nĩ wendo. Mũndũ ũyũ arĩ haha nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kĩrĩa araheo, nĩ tondũ wa mbeca iria ũramũnengera. Ndamũrano ĩgatuĩka nĩ tarĩ biacara thĩinĩ wa nyũmba. Ndĩrakwĩrire ũhe kĩndũ kĩna nĩ ũragerire kũhe, na niĩ ndigũkũhe mwĩrĩ wakwa. Kameo rĩkonagĩra ngathĩti-inĩ, na haha nĩ athuri aingĩ mũno monagĩra tũme ngathĩti-inĩ, aingĩ mũno matuonagĩra ngathĩti-inĩ, kana makaigua kana magatuonaga video-inĩ, nĩ aingĩ mũno matuonagĩra video-inĩ. Na nĩkĩo ũrona athuri aingĩ kana arũme aingĩ maingĩrĩte kĩndũ gĩtagwo pornography kana masturbation. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũndũ ũrĩa mwĩnake nyũmba rĩ nĩ tarĩ gũkũrĩhia arakũrĩhia, no wathiĩ wona pornography rĩ gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, no maitho maku ũrahũthĩra kuona pornography rĩ. Nĩkĩo ũrona athuri aingĩ maingĩrĩte masturbation-inĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Wona waingĩra bafu rĩ, no thabuni ũkuoya wĩ moya naguo, wĩke atĩa? Waitũkwo na githĩ ndwakĩrĩkia thĩna waku. Nĩkĩo ũrona maũndũ ta macio maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ mũno, ũkarigagwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũtumia nĩ aregire na mũrigo, mũtumia nĩ aregire na kĩbeti gĩake, endaga gũikara oro nakĩo. Mũthuri atũreherete harĩa, no tondũ nĩ ũrarega kũhe kĩna rĩ, niĩ ndigwĩka atĩ, niĩ ndigũkũhe. Na tondũ mũndũrũme nake nĩ akĩendete kame mũno rĩ, ndĩmwĩraga mũndũrũme nĩ endete gũikana. Mũndũrũme agakĩona nĩ kaba ndĩkĩmũnengere kĩrĩa ndĩrakĩmũnengera, na niĩ ndĩgĩkĩte, na niĩ ndĩkĩheo. Mũndũ ũkwendete kana mũtumia ũkwendete nĩwe ambaga kũiga mbere, ndaigaga mbeca mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũtumia ũrĩa ũkwendete nĩ ũndũ ũrĩkũ? She tries to give you the best. Mũtumia ũcio ageragia gũkũhe the best, ongĩkorwo nĩ gwĩkana mũrekana, erutanagĩria agakũhe the best. Ĩgakorwo nĩ history, nginya ũmũragia mũndũ wakwa karĩ kĩ ũnyuaga, karĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga. Yani mũtumia ũcio ageragia gwĩka tũmaũndũ, make sure nĩ agũkenia the best. Ũngĩkorwo nĩ tũstyle, agoka na tũstyle twerũ nĩgetha agũkenie, make sure we ũtũraga ũtũraga wĩ mũkenu. No mũtumia ũrĩa ũtarĩ na wĩra nawe, ona ũngĩka atĩa we yani aikaraga oro ũguo gũtirĩ ũndũ no wa gwĩkaga atĩ ũmũgiaga. No ũyũ ũkwendete rĩ, mũtumia ũcio nĩ wona nĩ arerutanĩria mũno gwĩka kaũndũ aramenya gatingĩka atĩ, gatingĩhati ngoro yaku. Areka kaũndũ aramenya nĩ gegwĩka atĩ, nĩ gegũkenia ngoro yaku na nĩ gekũmĩcokia na kĩ? Nĩ gekũmĩcokia na mũciĩ. Ũcio nĩ mũtumia ũkwendete. Mũtumia ũcio akwendagĩra the best, na tondũ nĩ hathiaga hagakinya atĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ ona nĩ wakinya handũ nĩ wambiria kũremwo nĩ ndamũrano, tondũ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ rĩngĩ no wĩkore nĩ mũndũrũme rĩ, nĩ wambiria kũremwo nĩkĩ? Nĩ wambiria kũremwo nĩ gwĩkana. Mũndũ ũyũ nĩ gũkũ encourage encourageaga, ti gũkũhana tarĩ gũgũte aragũte kana gũgũikania naku. Mũndũ ũyũ nĩ gũkũ encourageaga, ti kwambĩrĩria yani gũkũ discourage agĩkwĩraga rĩu ona ndũranjĩka ũrĩa wanjĩkaga tene, ngagũthiĩtĩte. Mũndũ ũcio nĩ endaga kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũrakũgia, kana no mũhote gwetha kĩhonia mwĩ nake. No mũndũ ũtarĩ na bata nawe, mũndũ ũcio ona ũngĩthiĩ ona wage hinya wa ũndũrũme, ona ũtuĩke ndũrokia, mũndũ ũcio ndatindanagĩra nawe, tondũ we hagĩũka gwaku rĩ, ndokĩte gwaku nĩ tondũ nĩ endaga ndamũrano, okĩte gwaku nĩ tondũ hena kĩrĩa akinyagĩra. Mũndũ ũkwendete mũkoragwo so much connected atĩ mũndũ ũcio nginya ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna gathĩna rĩngĩ ka mũkĩ ndĩrokia rĩ, rĩngĩ nyege ciaku nĩ ciacoka thĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ ahotaga kũmenya. No ũyũ ũtakwendete, ona ũngĩthiĩ mũtĩ wage ũke ndakamenya mũtĩ ndũkagia, ona nĩ ũgũthiĩ nginya mũtĩ ũkue biũ na mũtumia ndakamenya atĩ mũtĩ nĩ wakuire, nĩ tondũ wake atagĩkoragwo ena bata nawe. Mũtumia ũkwendete ona nĩ aikaranagia nawe, ũkona nĩ guoko nĩ ambĩrĩria kũhutahutia mũtĩ, one kana nĩ egwĩka atĩa, one kana njoramu nĩ egũkĩra. No mũndũ ũtakwendete ona ndakoragwo na wĩra nawe, ona mũngĩikara hau ndangĩkũhutia, ona ndangĩkũria anything. Rĩu rĩ, ũkona mũthuri nĩ arakinya handũ eka atĩ akĩacoke mũno na akarigwo atĩ karĩ kĩ gĩthiaga na mbere. Aigua athuri arĩa angĩ atĩ mũtumia wake amũhutahutagia nginya nĩwe woyaga mũtĩ akaũtindĩka thĩinĩ rĩ, akarigwo kaĩ we ahikirie ũ. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, you married wrong. Wahikirie mũndũ ũrĩa wĩigĩte maũndũ mamwe mbere gũkĩra we.
So kwenda kuga ati ni wega ukihikania ukahota kumenya ni mundu wa muthemba uriku woya na ni mundu wa muthemba uriku urarehe gwaku nyumba. Iyo ndio topic ya muthenya wa muthi, na ngwiciria hau ni ndateithiriria a lot of people nigetha ona ukiingira thiini wa marriage ri ugakorwo ukimenya waingira thiini wa kihiko kihana atia, ndukaingire ku uthii ukeohe wambagirie kurira ku uri o wiki. Ndimuririkanie oro ringi ndamurano no mwaka andu mekane, na ti ni njugite ungithoma ibuku ria Hebrews nirauga uhoro wa ndamurano, na rikauga atiriri gitanda gia kihiko ri ni gituo githeru. Biblia igacoka kauga atiriri mutikanae kuimana. Kwa ungiaria maundu maya mothe ri we mutumia umenyerete kuima muthuri waku ndugacoke kumuima, tondu riria wa muima ri ni urakorwo ukerithia mundu ucio na ni urakorwo ugika undu uria utagirire. Ngukinyia hau muthenya wa umuthi oro ringi ndimuririkanie ni nie wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na ndukarigane ni gushare, like na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo, na thiini wa channel ya Pendo TV iyo ni ya Githweri. Oro ringi hinyaga kengere nigetha da upload video ugakinyirwo uri wa mbere. Ngukinyia hau muthenya wa umuthi. Shalom, shalom, shalom.